Muingi wa itura ria Kagaa gicigo-ini kia Maragwa guku kaunti-ini ya Murang'a niguo warahurirwo ni riboti cia kieha thutha wao gukora mwiri wa mutumia ukuru wa gatagati-ini utetwo, gukirikana ati ni ciana iria irokaga guthie cukuru ciambire kuona mwiri ucio rucini rwa tene. Na kuringana na ikaria mwena umwe ugite ati thutha wa guthurima mwiri uyu wega makorire mutumia uyu atinangitio icunjĩ ithatu, kuria mutwe gutigithukanitio na mwiri ugacoka ugatinirio njohero na maguru. Ni giko gikumithirio na njira nene ni muingi wa mwena uyu, makiuga mutumia uyu urageirwo itura ringi na aria mamugerire ngero yo magoka kumute mwena uyu. Uria ndona atinirio haha maguru-ini njohero-ini agacoka agatinio maguru magatinio haha tuthungwa-ini na mutwe ni mutinie. No uria kurengetwo haha gatagati njohero yo kando, githuri nyondo-ini kando, mutwe kando, ugacoka ukohanio na ngunia mutwe, riu ithuĩ tutinahota kumenya. Na tondu mwiri wa mutumia ugutetwo mathaa-ini ma utuku muingi ukiuria maabitha a borithi kuhuraga miriungo mathaa maria kabiu iragathikwo niguo kuhitana na ciiko cia muthemba uyu. Ngimwihoya mutuike agutuigagira ugitiri mathaa ma kabiu makinya, tondu maundu ta maya ni turarigwo muno maratuhanikira atia utuku riria mathaa ma kabiu mekuo. Na ciiko cia andu kuragana ni cikoretwo ciongererekeire na gikiro kia iguru, nyingi ciacio ikinyitithanio na wendo, migunda ona kana biacara, muingi ugikwira kwaya gukorwo gikuo kia mutumia uyu kiumanite na maundu ta maya. Ithuĩ ni turamaka na ni tumakite muno ni ciiko nginya iria cie bururi cia njuragano itaramenyekane naku, tondu gikuo kiria kiuma haha ni gikuo nginya kia magigi kia unyamu, mundu nginya uragitwo nginya na thithi agatinangio ta nyama, ona ndungimenya nginya nu, ona ndungimenya kana ni mundu kana ni nyamu. Maabitha a borithi a ceceni ya Makuyu ni makuire mwiri uyu na kuutwara nyumba ya kuiga miri guku CPD wa gicigo giki kia Maragwa niwe Alexander Shikori akiuga thuthuria baranginyo ni wambitio. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Kagaa guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni.